talent. Ndona ndumenyaga na njuĩrĩ nene. Ajira njuĩrĩ yake nĩ trade. Na nekiraga medega. Nĩ medega. Midira ya mwena wa motho. Medega nĩ aramaga, nĩ atimwe. Nĩ aramaga njuĩrĩ. Rĩu ndĩrona ta na hangi. No amuria yugaga atĩ hangi. Ndinamuria. Rĩu ĩyo nĩ imwe ya talent na no igwa gĩtwĩra atĩ utakanyuĩrire ndũngĩmenya kerita. Ũtarĩ acting ni onogeria kwĩra mũndũ atĩ mũndũ ageragĩra gacira kana ndangĩnyita. No hĩndĩ ĩrĩa aingĩra kuo ndona mwena nginya mwarimũ Morgan na njĩra nĩ Miss Morgan. Reke ndĩmũtigĩre kĩharo nĩ ngũkatha ithano na mohoro. Thengiũ mũno na wona Kamau rĩ. Umwĩre tu Ngai amũrathime. Nĩngũmwĩra icio nĩngũkinyia. Ũguo tu. Kabisa. Asante sana. Umuthi handũ-inĩ ha njenga tũgũtonya kĩrathi kĩa mabuku harĩ ũhoro gĩkĩrĩra ibuku ndĩramenyithio rĩatunyirwo atĩ ithako rĩrĩ rĩa ngerekano rĩandĩkirwo gũteithĩrĩria ũkũria wa mũciĩ wa mũingĩ mũgĩ kamĩrĩthũ mwena-inĩ ũkoniĩ gĩthomo na mĩikarĩre ya mũingĩ ritanatunyo marũa ma ũthaki mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 1977 ithako rĩa ngahika ndenda nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩrora na ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngũgĩ wa Mĩriĩ ngahika ndenda teke tutanathoma ona ithagumia rĩ twambe tuonete tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tabania Jorwa na producer wa mathako wa Sarafina Nairobi Performing Arts Studio marakurehere muthako wa magegania wandĩkĩtwo nĩ Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngũgĩ wa Mĩriĩ ngahika ndenda. Ngahika ndenda ũgũthakĩrwo Kenya National Theatre kuma Mei 12 nginya 29. Tigiti no cigũrwo view tickets *487#. How long has it been since independence? And what do we have to show for it? Ngũgĩ wa Thiong'o na niĩ twĩna Ngũgĩ wa Mĩriĩ twandĩkire ithako rĩa ngahika ndenda rĩathakirwo Kamĩrĩthũ mwaka wa 1977. Koguo ndamũgeithia inyuothe athaki a Nairobi Performing Arts Studio mwĩtongorio nĩ director Stuart Nash nĩ kũriũkia ithako rĩu. Nĩ mũkũririkana ithako rĩu rĩahingirwo nĩ thirikari ya Kenya November 1977 na gũkinyia December 31st ngĩnyitwo ngĩtwarwo Kamĩtĩ Maximum Security Prison nĩ ũndũ warĩo. No kuma hĩndĩ ĩyo ithako rĩa Kamĩrĩthũ na ithako rĩagĩire ngumo hakuhĩ thĩ ng'ima. Koguo mũkirĩkia ithako rĩrĩ mũrariũkia history no nĩ history ĩtuĩkaga ĩ muoyo. History ĩrĩa ĩ muoyo na ndakena mũno mũno mũno. Nĩ ndamũrathima mũthake wega na mũkene na arĩa megũka kũmuona ona makene. Etagwo Ngũgĩ wa Thiong'o ngahika ndenda na harĩa andũ mahĩtanagia atĩ ngahika ndenda nĩ ngarua ndenda. Maũndũ macio matũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ na tiruo rwainagĩrwo nĩ Kamaru. Akorosai tũkĩambia na ithagumia rĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Akorosai 3:15 ĩroiga rekei thayũ ũrĩa Kristo aheanaga ũmũtongoragie mũgĩtua matua manyu nĩ ũndũ wa thayũ ũcio nĩguo Ngai amwĩtĩire tondũ mũrĩ o a mwĩrĩ ũmwe na mũcokagie ngatho. Kiugo kĩa Mwathani Akorosai 3:15. Ngwambĩrĩria na erwo atĩ
reke ithayo uria Kristo aheanaga umutongoragie mugitua matua manyu ni undu thayo ucio niguo Ngai amwiteire tondu muri o amwiri umwe na mucokagie ngatho guku ngoragwo na athani aingi thia ngicokerithagio na makoragwo mari Joan na muthuri wetagwo Kevin na Gacenga riu Gacina angimenya ndinaruta wira mwega ni akwa kondeha umuthi twaria ndeto ciĩgemainie na ũhoro wa ithako na ũngĩrora ibuku rikoragwo rihana o ngahika ndenda na njũĩ aridi wakiona ihinda nĩ ũkinyonia hena andũ erĩ he mũndũ wĩna ndandungu na tai hena mũndũ wĩna ndandungu na tai akĩmĩona rĩu nĩ waihũra yes no hena mũndũ ũngĩ mũthĩnu mũno hena nduo nĩ aridi rakinya kuocie na iraka rĩu ũyũ nĩ karĩmi na tena ngati no horo wĩgemainie thutha wa wĩyathi andũ arĩa ndĩ nao studio nĩ athaki amwe wakiona harĩ ithako rĩu rĩgakorwo kũrĩa Kenya National Theatre na ndĩ na Veronica Waceke wĩ mwega Ndĩ mwega ũrĩ oho wega mũndũ mwĩthĩ tawe nĩ ũĩ Gĩkũyũ nĩ biũ kũrererwo Nairobi kana matũũra-inĩ ndereirwo Nairobi ndereirwo Thika ona ndiaragia kũndeani twatukanĩte na andũ othe Metropolitan ũgacoka ũkakwĩruta mami witũ na baitũ mamĩkagicua nyũmba tũraria Gĩkũyũ Gĩthweri na Gĩthũngũ mũkwarĩria kũu nja kana thukuru-inĩ Kajũri nĩ ciũria mũtoragio no nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ thiru mĩaka mĩingĩ nĩ thiru nĩkĩo mũtiũragio kĩu nĩ mĩaka mĩingĩ I plead the fifth that is good no rĩu nĩwagĩũka acting wambĩrĩria rĩ itanokorwo ĩgĩ ngahika ndenda nĩ gũthomera nĩ talent na kwenda koguo ndarĩkia thukuru form 4 ndarĩkia form 4 kahinda kau mũndũ ekaga tũkosi twa computer ũtanathiĩ uni ngĩtũma ngiuga nĩ ndĩrenda kuona thiĩte ĩno ndũraga nyonaga advert ngathĩti-inĩ nyonaga Heartstrings ngona Phoenix ngenda mũno koguo gũcoka ũthiĩ ũgathomera kĩrĩra kĩu kana ndathire ngĩthomera ũhoro wa media o gũkũ Nairobi kana o gũkũ Nairobi thank you na nĩ ũrĩcoka ũhutanie na Ũgĩkũyũ ngĩcoka nĩ ngũcoka hutanie no thĩinĩ wa traveling theatre nĩkĩ ndĩrona ta mũkaga gũtũthakĩra gũkaga gũthakĩra wewe mũrutwo kana nĩguo ndĩreciria nĩguo kuga ningĩ ndĩna nĩ Angel kana nĩ Angel nyagũtwĩra wa rũingĩ na tũkũĩ mũno karibu sana wa rũingĩ na ũgĩtũririkanie Miss Morgan twarĩ o gũkũ no twarĩ na Citizen TV na twarĩ gũkũ mĩaka mĩingĩ mũno over 10 years ndarĩ na Tahidi High no nĩ agĩũkire gĩthira rĩu nake rĩu kwenda ngwĩte wa rũingĩ kana Miss Morgan Miss Morgan nĩ twarekanirie nake yarĩ stage yarĩ stage no nĩ brand yakwa na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ ahingũrire mĩrango mĩingĩ mũno gũkũ no for now the Angel wa rũingĩ atirĩ handũ Miss Morgan arokĩra nĩ kĩbindi ũtarĩ mũndũ wothe wathire high school ndagaga kuona kaũndũ nake aneka no niĩ ndiakĩrĩ OJ ni ndarĩ mũndũ mwega ndiakĩhanaga ũguo wena ũtuĩkire Mr Tembo Mr Tembo no rĩu nake Mr Tembo arĩ na mĩaka mĩingĩ na haina Teacher Ngatia Teacher Ngatia Teacher Karemi Teacher Kilunda twarĩ ingĩ harĩ ũngĩ Teacher yanga nĩ ingĩatuĩkire Teacher Karemi Teacher Karemi nĩguo rĩu nawe wambĩrĩria acting rĩ ndambĩrĩirie acting basically ndarĩkia high school o ũguo no ti kĩndũ ndaplanĩte nĩ gwĩkora no njuge nĩ gwĩkora no the high school form 4 rĩ nĩ ndakoretwo ndĩ drama na tũgĩkorwo nĩ drama club na tũgĩthiĩ national level tũgĩthiĩ Karatina na ngĩona ithako ithu twathiĩte tu na Corovas ngĩona ithako rĩa performĩtwo nĩ cukuru ya Limuru Girls High School rĩega biũ no niĩ ti ithako rĩa ngenirie nĩ kuona arĩa mathakaga ndonire ona niĩ no njende gwĩka ũguo ũkĩrirĩria ithako rĩo rĩathira ngĩthiĩ
kwarĩria director wao ngemwĩra njĩtagwo ng'ania ĩra ndĩ form 4 ngiuma wao ngemwĩra njĩtagwo ng'ania ĩra ndĩ form 4 ngiuma cukuru ngĩambĩria kũ ona the same breath ndarĩ na mũrata mwega biũ nĩ mũmwĩtaga Churchill hĩndĩ ĩyo ndamwĩtaga Dan Dan now arĩ performing artist rĩu ndarĩkia form 4 o ũguo ngĩũka Alliance Française FCC kũrĩa mekaga theatre na ngĩmeet director na akĩhe ithako rĩmwe ngerie and which da performire na ngoro yakwa yothe tuge hau niho mirango yambiririe I was in theatre for long itanaingira TV kiguo ino ikorwo my first love in terms of acting no gikuyu ithako taria gikuyu ndwari gikuyu na ndirabirie juzi theatre ni kuthura tondu uguo waigua twi na Miss Morgan area season twakoragwo ku throughout na opportunities nyingi cioka ni cia githungu ona inoro irahingũrirwo mĩaka yonanaga it's not just there nikiro mĩaka 5 ona cinema cianyu ni ndi mura introduce but ni ngoretwo na privilege ya co-act thenema-inĩ ya inoro so for me co-act ithako rĩa gĩkũyũ ni challenge njega you know tondũ rĩmwe ona andũ monaga that's the Miss Morgan lawyer governor no co-act ithako rĩa Gĩkũyũ na ngoro de Jezebel ndigo genete muno ni challenge njega muno ni horo mwega ningĩ twĩna mwarimu Steven Ndegwa we mwandĩki na ngũciria nĩ ũtabanagia ka nderiru etagwo atĩa ka nĩ mũndũ ũkĩrũgamagĩrĩra ithako iria ngerekano ndiũgamagĩrĩra mathako no mwandĩki na ona ndana kiandika ndio kiwiri anda yukira ndondo wa malebeta makwa ma kihoto mbere na ngwĩcia rĩu nĩ ibuku rĩa mbere rĩa kwandĩkwo rĩa malebeta matheri ma Gĩkũyũ yatarĩ ũndũ ũngĩ ibuku-inĩ na ngwĩciria ndambĩrĩirie na ngũĩ kuma haraihu nĩ akoretwo arĩ mũndũ ũheaga ngerekano njega tondũ la kũrĩa thomithagia USIU nĩ njaragĩria andũ mũno ũhoro wa ũndũire wa rĩu ndĩ kũkena andũ Afrika ingĩ nĩ mera tuturie o Afrika witu tutikemene ina moto macio koguo nĩ thomithagia eo literature na ngagĩthomithia gĩthũngũ kĩnduge ũtangĩgwa thiomu na ngagĩcoka ngakĩandĩka mũno ndĩmwandĩki mũno no njuge ndĩmwandĩki wĩ gatũ maũndũ ngũrani koguo rĩu ona gwĩka atĩ kũrũgamĩrĩra no ngĩrũgamĩrĩre tondũ ndanakĩandĩka ithako no ndĩ mwarimũ kwĩ ndakĩrĩ mwarimũ tene Lamu ndarikia university wale high school ndari high school na thomithagio gĩthũngũ na literature ni gĩthomo gĩakwa ya literature na gĩthũngũ na ngĩandĩka kwa gĩthomeire Kenya ndathomeire Moi Eldoret kai Moi au tije tene no la kija nĩngira tũbuire kwa tira na ciana nĩ iroka kwenda gũthoma kĩrĩra ta gĩkĩ thĩinĩ wa university kana rĩu matirĩ na bata na maũndũ ta macio reke tuge okay rĩu ta university ya USIU rĩ tondũ nĩ matukanĩte mũno rĩu nĩ kwĩna Nigeria kwĩna rĩu no ũremwo nĩ kũnyita yareke no ningĩ wa marĩria rĩ ũkona ona mabũrũri maya magĩtarwo kuma West Africa rĩ na Central Africa rĩ mena ũndũire wao gũkĩra Kenya gũkĩra imwana rika rĩao Kenya arĩa matirĩ mate ũndũire wao kũrĩa ta wagweta Nigeria wale wa wale senka nĩ makumĩtie andĩki yao nĩ makumĩtie andĩki na rika rĩrĩ mũno nĩ ũndũ wa rĩu nĩ nyĩmbo nĩcio ikĩrĩ igũrũ rĩu na nyĩmbo no art ũgakora nyĩmbo ciao nĩkĩrona Kenya nĩ ciendirie mũno Kenya thĩ ng'ima tondũ marearia na kuma thĩinĩ nĩ mara consume mũingĩ ta wa Nigeria rĩ kana Tanzania rĩ nĩ kwa mũkũria nĩ metĩkagĩra mũno iheo cia andũ ao tondũ gũkũ gwĩcia tũkumĩtie mũno mũno na nĩ ona nĩ ta gwĩtagwo worship na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ kũinamĩrĩra nĩ ta nĩ mamaheaga gĩtĩo kĩingĩ mũno tondũ nĩ kĩu nĩ kĩheo maũndũ ma wandĩki maũndũ ma ngerekano ta ici cia mathako art ĩgĩtagwo art rĩgakũrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa kuga art tondũ nĩ gũcaria no nĩ kuona nĩ makorwo kĩrĩ gĩcicio kĩrĩa maũndũ mahana nĩ ukuona nĩ marathũkũma mbeca nyingĩ mũno na kũrĩa ti ũrĩa wigua atĩ rĩu utaga Kenya ũkona atĩ mũndũ atĩ arauga nĩ aratongio nĩ nyĩmbo
na warora biũ kona ndarendia ukarigwa kuri maundu mangereka ateo tio core business no kure nyimbo ciao nicio iramatongia biũ tulu makuguriro kwao na makagurirwo ona Uganda ukiona ni maguragirwo muno nyimbo ciao na Tanzania ni horo mwega tekajuka riu ibuku riri ungirora riu na thutha hetagwo atia tondu he mbere na thutha niki giki na thutha handege hetagwo atia gakubito thutha okay thutha wa ibuku akirikia arauga atiriri ngugi mena ngigi mena ngugi ni ngugi na ngugi Ngogo wa Merie na ngogo wa Merie haria ngurumo mararekereria riri mwarimu makoiga atiriri ithako riri ni njira imwe ya mucii wa muingi muge kamiritho kugeria gukuria ruthiomi rumwe rwa bururi na njira ya kwandika kirira naru ni kuga ati uguo gwiciria ni kuga ati ethaga undu akwaria na andu ona uguo ndauga nyimbo na ki ciaragiria andu uria mikarire yao ihiana riu wathi wa wona ngerekano teno ri ukayuria ciuria nyingi muno ni ati uyu mwandiki aragire gutwira tondu ni ukurora themes iria cia ibuku-ini riri hindi yo na nikio ngugi aikirio thiini tondu riri hingwo ni racokire 1977 yo yatunyo maro ekire mieri 3 ikirehe urugari mwingi muno tondu yaroraga uria na ni debate iri hokinya umuthi uyu urona Hustler na Dynasty tondu ni miaka 10 thutha ya riu ungirora umuthi uti undu ucenjetie na nikio ibuku riri ndaria na andu ukaigwa mundu arauga ni ndirathie na ndumu iri ngamira ihi ndathie kwaririo wari oi ungiuga atia we akajorora ndiragithie kuona ngarigo wamenyire ati koguo andu mena nyota muno ya kumenya maundu ma unduire wao na kuria maumite riu nikio kuona nyimbo na ngerekano teno ni hiana kirira rora Kamaru rora DK na acio the excuse me ni gukora ati nyimbo icio nikio ikoragwo ciri na murio muno na ikendu muno tondu ni irakwira kaundu uwi ka mikarire yaku ina marungo ni gicicio na leke njuge itanariganirwo ati Citizen hau niho yokire revolutionize the media industry tondu mukire mugiturehera Papa Shirandula mugiturehera Tahidi High mugiturehera Inspector Mwara no mundu arora Inspector Mwara ri uko niwe watchman witu kiria uyu niwe borithi wa hari kiria uno uranyitire ngari yako kana warora Papa Shirandula ri uko niwe ni watchman maria marehaga nguri na uguo no matuthendaga no nikio ukona ati ni moragiria andu muno okay na riu kondi mahinda mangi Citizen ona ndingitikirio kondi hindi yakwa ina single party tondu mohingũria andu meciria na ni muikite muno kinya kurehe thiomi to gikuyu tondu tutingiuga ati no gikuyu no na murehete kinya riu murarehire kiria ndigite Jaruo na ti ukiuga gwicia ikuga Jaruo ti kuga uru ni murarehire Ramogi ona riu murariria Yaramo murarihe thiomi nyingi mwena thiomi nyingi muno na andu ni mendete muno uguo sande ucho ni mwarimu kuma kuri USIU Steven Ndegwa Veronica hari ibuku riri ngahika ndenda we ari ithako ni ndirathaka njoki urathaka njoki njoki no njoki ni neighbor ni mutumia wa Gicamba na ni neighbor ya Kigunda na Wangeci Kigunda na Wangeci nio tungiuga nio main characters kwa story no nio maragitwarithia story in the sense that oneo nona uona bisa hau muthini na Gitonga tuge oni Kigunda ni muthini uyu muthini tura mugunda bas Kigunda koguo Gicamba na mutumia wake Njoki ri oni majirani ni maniba make ruma guka mucii kugeria kumuhingura maitho kumwira maundu maya Itonga ici ciramwira ni cikumwikira ri wecirie muno stigo gwikira kindu o uguo o uria andu marahenio hasa o uria andu marahenio hasla koguo Kigunda ni wa kuingira mutego-ini Njoki na muthuri wake Gicamba ni wa kuririkania Kigunda we hingura maitho tiga kuheneka o uguo haya koguo njira we Njoki Njoki tatahutirie tu roha nini Njoki thini wa ithako
tutware National Theatre okaudorokani okay kihiko ni mundu na mutumia wake. Kihiko ni kirikaniro kia andu eri, miri yao na ngoro ciao cigatuika kindu kimwe, wendo ukagucia wendo, wendani ukagura wendani, hatari ati ni mbeca. No riu kihiko gituikaga ni mbeca, ti nyumba eno na ti mundu na mundu marahikania, ni indo na indo, ni nyumba eno na nyumba eria. Ucio ni njoki akigeria gutara arariria uriu arageria gutara wangeci arariria ni wangeci na kigunda wake. Wangeci ni andu akurumia tiri akurumia tiri marageria kuingirio box ni itonga ni aremi othe ona njoki no murimi kuri ari no ko ni campaigner wa muteti muna ti campaigner wa muteti njoki tu kanonyihia tu hwae ati ndoki no nyihia hwae no miario no andu maragia hwaini no ni kugeria kumatara tondu riu aya akigunda na wangeciri ni maraora unduire-ini wao makorira makanitha-ini muno ni undu ni marageria kuigira miaka 10 riu yawe yathi bas atiriri Miss Morgan no akenjira ngwita waro ingi we na thiini wa ifuku riri we ni ithako ti ifuku ni ithako tuta ithako ria ngerekano we nawe itemi riaku niki drathaka character itago Jezebel ona waigoretwo tu Jezebel no amenya kuma Bible ni tu Jezebel ariu no na nie tu ithako-ini riri tu family nya aya theni na ithui itonga aria ma thigarinie na thungu makigia mbia anio mari mwena wa muthungu riu na makinyitithani ona thutha wa wiyathi riu nigio turenda kuhinyiriria aya ithuĩ twina migunda riu aya marutaga wira witu riu Jezebel ni atumia aria okay we Jezebel ngiona uria ndiramuthaka aumite gicagi ni uria ahikirie kundu kwina mbia na akariganirwo kuria umite na ni mwitei muno afo agetwa ni mukristiano uria riu we ni we kristiano gukira aria angi no ni hinga muno no aretwo Jezebel sorry nitaro turawika uguo ona turawika na githungu rimu kariganirwo Jezebel no kura mukakorwo mukirika na githungu kana na gikuyu gikuyu na githungu translate to nginya githungu I marry when I want tando story no ri ni a Kenyans othe ti just one particular ethnicity ni a mundu othe nikio tura translate in English niguo tuhe variety andu mamenye story no tando andu ndiguta mucamo tondu aikoro yandikitwo riandikagira agikuyu thutha wa wiyathi tondu mari amaumau nikio andu marauga ai to tware githaka ri tugitiga maundu maitu ri miaka 10 niki tuonete riu mari horo wa miaka 10 ndurona tari gute mucamo kuma kuri gikuyu na tauro kuri githungu ni ndanyitwo ri ororia tondu kwi undu ngiuga na gikuyu na uwe na githungu ona ikahana different on a context no aria ma translated ri ni andu athomu na ni andu mekaga uguo na kwi ndo mu tutacenjetie ta nyimbo tondu riu ndugicenjie nyimbo na sitagwa atia proverbs na thimo ndugucicenjie na English sigo gukorwo totally different kiguo tuna English na gikuyu yes riu we reke ngurehe githungu Jezebel ri ndukihe haria nawe ora act na githungu kana ona gikuyu ni ukuhota akirithio tureka no ithuĩ tureka githungu na gikuyu ndukihe fashion ya gikuyu na githungu kana haria ukiambiriria haria riu okay uri thiini wa stage riu twathie National Theatre njeke mwe jambe na githungu imwe na gikuyu okire ongienda andu ake muri mohegire muno guku okay jambe na githungu ya biara githungu now which like that tractor driver is a very well behaved man. He does not complain, does not ask for salary increase, just ask him to work hard. He always does it with an open heart, praising our Lord all the time. He's such a good man of Christ. No shone no kone muhe gitamba ida ya shoa kana kia kiro ya women council. Isyo
na gikuyu agakiuga ate gikuyu akuga atiriri no cio mundu wa karagita ni mundu wa bata muno ndari ngarari kana inegene na ndukamũigua akiuga ongererwo mũcara we mwĩre atuthe wĩra akũututha akigocaga mwathani ucio ni mũriũ ũmwe ithe witũ tajira atiriri the irony ati uyu ri Jezebeli uyu ri we ena runano ni gutonga tondu oimite thina-ini akahikio ni gitonga kiene ng'undu na indo kire kuruhanitie na ndora mari mwena wa muthungu contradiction tajira contradiction iyo ri ni umiguaga ngoro ukiact wagiria ri mukona uguo gicokia maica maku ukona nang'ania ni Jezebeli ni Jezebeli ni very relatable tado wa mbere ndereirwo gicagi ndirereirwo Nairobi okay guthomera ni Nairobi no muikarira neke mucie ni gicagi ko nona gatumia tacio ona kanitha-ini na tutirahura kanitha kana uka nao ndu ni kwari ithui ni ngerekano na niria nguge wa Thiong'o andikire tene ona mafamily-ini no kuona mundu arutitwo handu ndutu-ini kagathambio agathera akariganirwo nginya ni andu wao so Jezebeli ucio ni mutumia ucio that is what she's acting na riu ri Njoki ri wona Jezebeli uraigua ate kaira ngoro tondu ni umui hari thako ri kuri handu hi Jezebeli na Njoki moya-ini ni tuwe bareo ni andu moekaine itura-ini ni tumoe ni tondu muri itura rimwe turi itura rimwe ni twamona magitonga ni matonga ni makoro ni no iraka ithe no iraka ni mandikwo makambuni-ini maya manene maria marehwo matigwo guku ni athungu ni maturiganirwo ni makambuni ma thungu ni ithe twatuika ithe ni turi akumahatira o makikinyanga na we Njoki murarimia kwa Jezebeli ni migunda-ini yao niko murero mutiretia mishara no murekira iraka no turekira ni murathie kanitha emwe riu ni turathie kanitha emwe no riu thitanie na Njoki na gicamba wakwa muthuri wakwa ri tutiretikira kanitha ciao tondu turona kanitha ici ri no cia utute tondu na ithue matana turehera kanitha ciao ri ni twari na kanitha ni twari na Ngai koguo inyu muregeire kwa hindi ni turegeire kwa na riu ri kuria kwa hindi ri ni muraheo itenene kana muri tuiganaine turi othe gwitu kwa hindi koguo tutire na thina na kou turi na riu Njoki ri ta mutumia ararera ciana ate ito ni miaka 10 niki giki arecokia mena muthuri wake gwicokia tondu wiathire ni mona wiathi ukiheana ni twawona riu miaka 10 ni yathira niki kiratuma arendo ahingurwo maitho nowe mwene ndararamuka maitho akona maundu uria mahana Njoki tutikanyite uru Njoki ri ti ati maitho Njoki ni Wangeci niwe muhinge maitho Wangeci niwe muhinge maitho mena kigunda wake so nguragia ri Wangeci na kigunda ri niki maundu maria Wangeci arona o matarona riu Wangeci na kigunda ri mena kamugunda kao tuge kamugunda kao kanini kai kaigire ni mambia gutuika arata na itonga ici mareciria urata uyu ni wama mareciria Jezebeli ni kumenda urata wama kumbe matiramenya andu ta Jezebeli matingienda urata na thini andu tutao nona gwika undu a Jezebeli marenda niguo Njoki arageria kumera Jezebeli matingituika arata nyuo na niki giki tokone kamugunda kau kanyu marenda kamugunda kau kanyu inyue ota Jezebeli ule wakirikaniro yes urenda kuga maundu maya ngugi akiandika miaka yothe onete maundu maya ni na mario kuo sorry nima ona ukiona ibuku rĩrĩ rĩkĩbanwo he mũndũ aiguire ũma reke tuge ngugi ni mũrathi tondu mutakeru nikio ukiona kĩ mabuku maria kiandikite ni mũrathi na ukona nionete uria Kenya igakorwo miaka ya guka ni thina wakwa na ngugi no kuga atiriri niki gatumire ona akiingatwo ni moiri ndwi no nginya withare agigithie agikuruka Africa icoka agithie UK icoka agithie America ni ohwo alikia ku ohoro akiura tunio ni riu ni akuragwo riu ohwo ni thirikari ya mbere o ni thirikari ya mbere ya Njomo akona ha ni ngwika atia ni nguthira
igithemba kia tomboya na andu no riu tuge ati uria onete no uria na kuhingura andu maitho otoguo urauga uhoro ucio ukuragia kirekano wageci ni muhinge maitho ona umuthi ungikorwo uri mundu wa gukiria andu hakiri ndwendagwo ono ngirora politically mendaga o mundu ono ngikorwo wi mugi muno uthiaga kuria ukaingĩrio system-inĩ ukaheo mbeca wa kugathira maundu maria uraragia guku makuga guteithia andu ucio ugathirira hau riu nikio ngonaga riu mundu ta Ngugi hindi ageragia gukiria ndoka meatiriri we hatire we athi mwenaguo wona we athi umwerirwo ndi no haria mwareki mahingũrĩrwo ki menyororo no ningi meciria manyu na mikarire yanyu ndigukate ndigucenjia ati muge ati riu ni mukuge na migunda ira mureciria ni mukuheo iyo nitu yathire na ngati na igithi na aria makiri na kiria kiri na wendo na athungu aria makiri kuo ko ona muthu ngira makambuni maria mekuo ukuona ati athungu tiga ni hindi riu marambia kuyata mangihera hanini no kambuni ici nene pio isi blue chip companies no ciao ni ukuona no ciao Safaricom ni ukuona ina uthungu mwingi muno shares ciao iciro na kiria no tutigakigwete mareto na yukera ukenungerwo na wa no kwaria kuguruga makambuni manene au niho Ngugi aukaga riu akahurwo yera mumianiriri no ningi uguo ni gonde gwatiriri ati ugikira makambuni ningi maria meku manene athungu matiagite gukorwo meki mekuona mbeca riu nyumo ukari uragirie gukira ndurahota no tanjira atiriri na mutu kurora kinya egerekania aria mari thiini wa ithako riri mwandiki ni abati gukorwo ekiguoya tondu agikorwo Ngugi nitikitie maundu maya orire niki ito agikorwo macio andikite ri agire kuherwo niki taru ungirora muthenya ungi itutire na World Press Freedom Day ithe andikia magatheti na inyue andu a TV na kuria kungi indo ni magikungwira muthenya wa wandiki na makauga mwaka ucio rahitukire kwina andiki aingi muno moragitwo nundu wa wira wao riu ngwiciria undu wa mbere ona ni ndimwandiki ingiona ingihorwo thimu njiru wandika ringi uhoro ucio ni ukuninwo ri ni gutiga no gutiga ni na ciana cie thukuru ni ndikwenda maundu maingi na mutumia ini riu ugikuo utige ciana hwate ni urarwira na andu aria urarwira ri ona matirona tariu korwo uguo Ngugi andikaga mwingi wa kamera wagire kurugama nake niki hindi iyo ndu ikwa thirikari yari na hinya mwingi muno tundu maundu iduonaga ona kiria uria thirikari yekire maundu maingi kiria mathi gukira mukahuro wanamenya kundu kwari na icio andu magiukira nundu wa ng'ania ni oragwo mukero mugerie mandu makoragwo nona riu thirikari ere hinya mwingi muno iretagwo democratic space yari nini muno tundu kari kia makimo na ki ugithi guki o handu hari wathi gukiria kongo ndironekana tundu civu na kwina mainform maingi kuguo ona neiba waku nake no arakwiranira kauga hihi waihoro nake ni ndirona akiambiriria maundu maria ndarathie we ucukani ucio no tonda wari hindi ya mau ni kwari na njuku njuku iria ikorwo hindi ya mau no iria icoka uka ona thutha ya muno rugamiro hau niguo utunyite wega ri egerekania aria mari thiini wa ithako riri hena umuretwo Ahabu Kioi Kanoru uyu ni ndonga ya migunda na biashara na ni muhonoki wa kanitha sina muthuri wakwa rucio ni muthuri waku riu uyu niwe muthuri wa Jethebeli riu ni uretwo Jethebeli wa Kioi mutumia wake na ni muhonoki amen itajira atiriri Jethebeli ni wendete muthuri waku Ahabu wa Kioi na agacoka aketwo Kanoru no ngirora haha buku ngwiciria Alidi nyorona we akirio munoru ituko ni munoru tondu ena indo koguo ni muthungu muiro kana gwitwo muthungu muiro na muri ahonoku inyueri kana kuhitha muhithite kanitha-ini ikwihitha kanitha-ini tondu tureka uria twiritwo ni muthungu uria muthungu arenda twike ni dini ya muthungu tuoete ni watufundithitio mukinyite nginyo cia muthungu no tutireretwo uguo hindi ni muteire mitugo ya unduire ya mugikuyu asa no ithako-ini no kuona hena
tagwo atia uhinga muingi muno eni tando ongo wi mundu wa kanitha ndunginyihiriria mundu waku ongo wi mundu wa kanitha ndungikorwo mutunyani ongo wi mundu wa kanitha tando he andu themberi athia akaheo irio akahenania kauga ngane ni arareo nenda ena ka program ka fasting areka ego ndakari ciana ciaku Jethebeli ni urenda icere na cia karimi tuna mwana omwe mwanake uria arenda mwana wa Ngeci gathoni riria mwamenya ni kuri handu o actete hau ati riria uraiguire mwanake waku ni arenda mwana wa muthini ucio ni muthuri wakwa handalo ekaga uguo tini no ni muri ikarathi mukona mwanake wanyu ndarathi uria kwagiriire nikio turenda muke muone ithako riri uria gugathie tondu wa uhoro ucio umbu uhiki ni uri korwo ku uhiki ni gakorwo haya twina riri ikua wa ni ditika murata wao me biashara nyingi manyitaneire no ti muhonoku ucio ti muhonoku niki giatuma mutume ndugu na mutare muhonoku tando ena indo na gutukira ni doga na mena biashara no na ni Jethebeli ngeragia muno kwira ikua aingire kanitha-ine erohio hiki wake akanjira ni ona arenda kuhikia mutumia ungi wa gatatu uguo mukorano no we nduri muhikiririe ni ndigirega tondu ariri ena indo niki ndirakona ndenda wone uhingo uyu ni mutongu ona gutukira na ni maruta biashara na muthuri wakwa kigo ndingimumena no we to muri honoku ri we uri mutumia wa muthuri umwe eni kioi no riu uyu nake ikua ndari na thina kuhikia atumia ingi tondu aina indo no ni urenda oke kwa mwathani ni urenda kumuhunjiri ni muno ndenda oke kwa mwathani hena Samuel Ndugeri o ni ndonga ya kirwere murata wa kioi na ni muhonoku riu no wanyu ni murata ku ni murata witu no ti mutongu ta ithuwe riu ni andu aria menda kwi gucukumithania ni niguo matuhanane no tuikanithe imwe haya he Helena Ndugeri mutumia wake na ni muhonoku no muyaine tuyaine biu turi arata kanitha biu muthia kanitha imwe ni muri ayathi ni mwirohitio hiki iyo tukite hiki wa kanitha kwerohia ni kuga le jubilee ya 20 after 25 mutirahikanitie mbere ya wiathi mukorwo ni hindi murerohia kana riu we wahikio thutha wa wiathi ona wiathi twagire in the 60s ni kure ri andikitwo 70s ya kugo twako twamenyanire hindi iyo tugikorera maundu ma wiathi no muraikara na ni muhikanetie anga mucoka mwerohio hiki eni riu niguo mwitikirike kanitha na mukenie muthungu yes haya hena riri kigunda wa murima ni muruti wa wira shamba-ini gwa kioi niguo ne kwanyu arutaga gwitu niwe muthuri wa Ngeci tuga wa Ngeci wa kigunda mutumia wake murimi munyinyi no toroka ne status ne class war class war ndakora tuka muruti wa wira shamba-ini gwa kioi nawe wa Ngeci wa kigunda niwe mutumia wake ne murimi munyinyi koguo inyuire mwena kamugunda awa Ngeci riu we ni ndi joki twi hawa Ngeci ndogo no ni aratanyu ni mureririria gutuika wa Ngeci wa kigunda turutage wira mugunda-ini wake oi asa no ne kurimia murimagia inyu mwena mugunda kweli twina kamugunda gaito kanini kai kaigire hau gathoni wa kigunda mware wa kigunda na gicamba wa kihoto muruti wa wira kiganda-ini gia gutuma iratu riu ni gia kuria kuria kiganda kuria mwena wa rimu joki wa gicamba riu niwe mutumia wake murimi munyinyi koguo ni muhanaine na wa Ngeci tuhanaine
no kuri ithuĩ tutakithiaga kanitha icio ciao he na angĩ me gũkũ security yo ne ho papa cira ndura security murangĩri mũciĩ gwa Kioi nĩ mwĩriragĩria kũrangĩrwo kana mũramamena moigua ate kũrĩa gwa Kioi kwĩna mũrangĩri tukamena mũrangĩri kana Kioi mumenete Kioi kana kũmũigĩra mũramũiguĩra ũiru ti kũmũiguĩra ũiru nĩ kũmena mĩtugo yake no tarakĩia mũndũ nyara kuia togoka gũtunya thimũ ĩno no ukorwo nĩ ũraiya mũndũ thakame yake tondu rĩrĩa mũrakĩrĩmia no mũtirarĩmia gwake tutirarĩmia gwake mũraikara kamũgũnda-inĩ kanyu ithuĩ twĩ kamũgũnda gaitũ na twandĩke mũthuri wakwa araruta wĩra kĩganda-inĩ ũyũ na mũthuri wake matirakena ũguo maranyarira andũ aitũ koguo nĩ mena conscience mena ũgĩ ũcio hera mũtongoria wa aini ũyũ nĩ wa ndini ya wa mathĩna na nĩge kwĩna boy nĩ mũbici gwa Kioi mũciĩ kwĩna gĩkundi kĩa aini na nyĩmbo na ndaci na kwĩna mũrĩu ũmwe kwĩna mũrĩu mũrĩu no ha ndarĩ haha no tinyue no harĩ ithako mũrĩu wĩra wake nĩ ũrĩkũ harĩ ithako rĩrĩ mũrĩu ngwĩciria na professor no akĩgeria gũni correct but ngwĩciria mũrĩu nĩ atũmĩkĩte haha kuonania ũguo rĩmwe athĩni mageragia kũriganĩrwo nĩ ũramaririkania maũndũ marĩa maragerera rĩu makorĩra njohi-inĩ nĩ agweta hau no rĩmwe ndirakinya ha professor no ndĩrathoma koguo nĩngũkinya ho ũguo ndĩrakũra nĩngũkinya ho no ningĩ mũrĩu ũcio nĩ ũngĩrora ngerekano ya itũ ya Central Kenya rĩ nĩ ũkuona mũrĩu ũcio harĩ anake arĩa othe maranyua macohi macio make makarikari na kũu koguo njohi yarĩ ku nginya hĩndĩ ya ngũgĩ hĩndĩ ya kamĩrĩtho no ĩkĩage tondũ ũrĩa bangi yakĩrĩ kuona maũndũ macio mangĩ no rĩu yarĩ mũng'arĩ tondũ athũngũ moka ndũĩ no marakĩbundithia andũ ũrĩa maũndũ magĩkagwo andũ magakena ũgĩ magĩthondeka tũchang'a twao tũrĩa tũtarĩ rigo rĩu ngwĩciria ũrĩu nĩ kuonania andũ arĩa rĩu maugire mariganĩrwo nĩ mathĩna makĩnyua mũndũ akiuga reke ngĩnyue niĩ ndigakĩende ngokĩra rĩrĩa maũndũ magakĩagĩra ĩtagwo escapism na kĩrĩa na gĩthũngũ tukamba gũikĩria na nĩ wakĩona tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ngahĩka ndenda nĩ mũthenya warĩ ithako kuma mweri 12 nginya mweri 29 May National Theatre tukahingũra next week Thursday National Theatre ĩko harĩ mũndũ ũtakĩũĩ kũrĩa kwao taũni harĩ Thuku Road opposite Norfolk Hotel yes na nyũmba ya ũmemerekia ya bũrũri sorry na nyũmba ya ũmemerekia ya bũrũri kakwĩna KBC kana ona Central kana ũmĩte ona University ya Nairobi ĩni nĩ ũhoro na mũgaka nĩ mũgekĩra matonyo tukaikara ũguo andũ a 1970 mahanaga ũguo ibuku rĩandĩkĩtwo kwa nĩ mwaka ona kinya na hangi babelo bottom aka radio karĩa gatene waikĩona maũndũ ta macio ndũkĩmaigua kũndũ kũngĩ otiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inoro tũgĩikĩria tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. In 1978 ni atia gwekĩkire Kenya kĩhistoria.
tũkũhe mbeca ũguo nĩgetha ndũgakirie tari no rĩu rĩ no ũgĩtige riko rĩa thitima na rĩhane Nganjo erĩkũ ĩno beautiful. Nejega mũno. Irio to githeri o kiumia thinacara na nuthu. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. They tried to bury us. Little did they know that we are a seed. We sprouted and became a big tree. Worry not when they look down upon you and ignore you. You will emerge a victor. Be strong. Dial *811 *401# to get Be Strong. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Tugicokereria ikereka ritu riake tai handu hangi haria uraigua he na mwago muno ukiact kana kauganyu ni gutumia mo gutumia ithi mutirika kuhurwo ni borithi riria murathiite kugoma mukiugaga ni twongererwo misara twongererwo ngaki mapambano kwa yondo muronire tiga mwanyu marinangirwo maguru mama ngairio icio cianyu ciko mutwara hairu hindi mwiriko-ini ka mweha twi hau riko-ini twi hau nja tukiaria ina kuria ni hangi urakiririkana Jetheveli na mĩario ĩyo yaku Mr. Ikua nĩ gũtwara mwaki-inĩ rĩu no atumĩra Mr. Ikua tao megitonga ni matonga mabere kwaria githungu ona ithuĩ tukĩambĩtie kwaria githungu kũhe andũ tuiga ta thungu gwĩtua atĩ twĩna ũthũngũ nĩ rĩu twamenyire githungu na nona nĩ ũregete kwĩrohia ũhiki na ndũrendekana maũndũ maingĩ ũbataire nĩ gũte mũtumia ũmwe na ndũrarigana kana nĩ ũrĩa mũnene kana ũrĩa mũnini bata mwerũhia ũhiki nĩguo mũtikanahie mwaki-inĩ hindi kai ahingitwo tondu no nginya kona mutumia umwe to ndaginya ana atumia eri na arauga enda kuikia bagatatu tondu ni gitonga kumukira anda muhe sai akauga
ndanyua cai wa endaga njohi tondu ndarongithia katiguo itonga ici ndirona ciku muna na murigia ngari ri ni arimenya ni urigurirwo gakari ikuo makire na Range Rover muthuri wakwa kire na makari na matractor no ndigweci atumia hindio ni matwaraga ngari no kugu ngari marenjiro ma ti hinde manjia mekuo Range Rover kire kuo hinde yo menacio mena indo na ikuwa na indo fiu ena nginya riu matractor uona ni utaraga uthuri wakwa ena biashara nieke etweke o ena tufia uguo mao kama gatara kuna no tuthie bengi uguo riu ni ta mentor wake wa muthuri wakwa tuno turirikiriria ri ithako riri thirate ni mucenjirie ni muhonokire ni munenehire kanitha-ini cianyu mugunda wanyu ni muguririo ngika ni mutahirwo ithako mwena wa itondu mukiri karimi muri arimi anyinyi muririkiriria tiro do cenjia tondu the struggle will continue aruta continue no mukuiga urata na wage tutigomena tutikohetani tugukuiga urata nikio turenda muke muone uria tugutatua we nawe ri muririgiriria ku ni mugutongata ikuwa ka ithako rigithira ri ririthirate iyo tutiguthira turi atheni ona kana tugutonga o na muri wa kanitha-ini by the way no mutigutonga gukira ikuwa mugutonganiria hamwe ni tugutonga ona njira itu na ithako-ini mwanaka waku ni arekorana kare kurithia atia tutigukinya hau akugurana ni uria tuku tasiari uria tugwika no on behalf of your son tondu ahe wage gathoni na indo cia ni akumuthenia tutire ahe gathoni huri unona turi atonga kutire hinde ona umuthi uyu nukuona itonga mambagia aumete baririku koguo muruguo no arehira na ihu hindi yo mwiritu akuhiragwo hiu niguo ikora ri njira yake ya gutuika netonya nyumba ya itonga asa gwicia ici ciana citu ni mendaine ngoro-ini ni mendaine na no inyu mungienda mwarigwo atwarwo kanitha-ini to muri kanitha na gutire hinde tungitikira uguo tondu aciari a gathoni matithite kanitha-ini matiko kanitha-ini matire meka uhiki koguo gutire hinde mutira approve uhiki ucio no muno hau jenga hohiki hau hena kiundu kia generation no kia rika tu ni kuona mwanake na muiritu ni mendaine muno na mwanake akihira gathoni ihuri amuhiraga nigetha oneke kana no age mwana no aciarithia monire nake muiru ni agia mwana ri makira mwanake ihindu kumuhikia no na aya mali makwendaine riu nio maingirire riu makire maundu makanitha uricia gukwirwo atia ugihikiete mundu wina mwana kigi makiambia kuwa niwe wi mundu tondu murio kinya ni gukoma mutari murahikania tigu murio gukoma hamwe mutari murahikania riu ngwicia hau no hena iyo generational kiria rika riu conflict ukona mwanake riu nieke no riu moko make riu ni mahinge ndangihota kugithie muciini amwe aca ndungithie uhikie mundu ukomete na mundu akagia mwana kana ona matingiika riu uhiki ukistena riu nuwoka hau tondu acia guku ikwirwo atia ohikire mundu wina mwana nona ta njira atiriri Jezebeli muraigua ati muruguo ni ahiranite ihu ina muri andu ahonoku muri andu akanitha ona no gutuga ithu turerete mwana wito nyumba-ini ya Ngai utire hinde angiruta mitugo teyo kiguo ri uguo muratura gathoni niwe wirehere no ukite gutega mwanaka waku ucio na tutire twakigua yaciari ya gathoni no marauga ate riu aciari a gathoni ri o mareciria ati ni undu mwega tondu no na Jezebeli ni marambiti urata nao
mareciria no guthie tumaririe na metikire ciana cihikanie ti andu oru aya ona waigua ti tonga ciothe njuru no ni kuna marona ona mena mieke ya riu gutonga tondu riu mwari ni ahiro ihu ni nyumba nene gwiciria ni marona mena kamweke kau ka family ciao guki obviously ni megukiendelea nao koguo hari maundu maya ata actors ne actress kamuta gwate no sawa actor no sawa general ne gikoyo kirathini place ya art hari thako riri ni riundu iraheana ndumiriri kuri muingi kana andu tu magoko o makene maigue wega na ni rihaga itondu ni nguririkana ta kuri hasi bukurire ni mutumirite ihinda inene kana inyue ni uguo kero rucio script neno as of course no ginya mwike kindu ita rehearsal tando onarore ifukurire to ifukuri andikitwo uguo na no ginya tugerie muno tutikathukie kana tutharukanie message area yagirirwo ifataire kuneno to the audience kigo ku rehearse ni tukoro tukirehas so turaigwa twe challenged tado number 1 ino ne story ado ona kajuge theo the yokire kumenya tado ngugi wa thiongonia ikirio detention kamite mwaka mugima kigo ona ningi kurani ndaigwaga horo wa kahika deda no ndi na ndakora na opportunity yo ya guthoma nikio tura translate ndakwire na githungu nigo andu othe mahote kuona tado ni story ito ta Kenyans Deure gathome haha wangecire wangecira oiga atiriri orowe watindaga unjohetie tucira-ini rucini hwaini ngiuma rũĩ ngiuma ndũnyũ ona ngiuma kũrĩmia mabuti kũrĩa macamba-inĩ ndũririkanaga ũrĩa wathaithaga ũkiugaga ndũrĩ wona ũngĩtani ũngĩrora thimu haha ĩronania o thĩna kana tiguo watindaga unjohetie tucira-ini rucini na hwaini ngiuma rũĩ ndigwiciria Jezebeli ni arathie rũĩ ena maĩ ma gwiciria Jezebeli ni athire rũĩ no rĩu ndarĩ no rĩu ndathiaga maĩ ma mĩberethi ngiuma ndũnyũ ndigwiciria Jezebeli atindaga agĩthiĩ ndũnyũ no kuhirwo ngiuma kũrĩmia mabuti kũrĩa macamba-inĩ ndũririkanaga ũrĩa wanathaitha ũkiuga ndũrĩ wona ũngĩ tani riu aya nĩ andũ ĩno nĩ andũ a kũrĩa rĩu to nĩ arĩmia ĩyo nĩyo theme no ndĩrona marauga na wendo rĩu nĩ wendo matirauga makiuga ũru watũraga ũthaithaga ũgĩthaitha ũguo rĩu rĩ twĩna mathĩna rĩu nĩ kũngũma ũrangũma na nĩ ũrariganĩrwo harĩa tumĩte atiriri hari thina ri ni murendana ni muiganire to riu mwina nguo ndarukanu mutire kanitha mwenda guthii kanitha cia kimerera gatagati-ini ka Jezebeli ri wendo ni utigaine kana inyu ni muraigwa muiganire ithuĩ nĩ tuiganĩire na by the way mwina ciana cigana rĩu ithuĩ ta njoki njoki na muthuri wakwa twina ciana okay ibuku ritigwetete pasi but no mwina ciana kiheri twina ciana no na Jezebeli na kana kama tuna mwanake ni ararora figa ni urona murage ciana nyingĩ tondu hihi mutirĩ na maundu maingĩ na thĩna noguo atũma mũgĩe ciana na nĩ mũrĩhota gũcithomithia aya haria kigundana I mean haria njoki na uria maimite ri mara represent the older the before settlers mentality ya before settlers okay maundu ta githomo maundu mekireirwo matiekĩrĩirwo manani muno na nie mwene ta waceke ngĩciria rimwe nĩ ndĩũragia uria kwari before maundu mau mothe andu aya maikaraga ata ni mari akenu ni mariaga ni makomaga wega ni mehumbaga kiria mehumbaga ndika makinyitanagia nyeki makehumbira nacio kana ngothi cia
ngũthi cia mahiũ mao or whatever. Na ngũici ndaruku mũraruta kũ? Tũrakĩgũra rĩu tũkĩrĩ in the modern world rĩu ya. No rĩu ciathira handũ ha mũgũre njerũ mũgekĩra iraka. Kana tũgakĩgũra njerũ githĩ tũtiragĩthiĩ tũibarũa ibanda-inĩ. Nĩ tondũ ndĩrakĩona haha njamba ĩno ĩna iraka. Tũgĩkĩra iraka tondũ arĩ. No ti mũthuri guo. Ore kĩgũndũ ũtige samba wakwa. Samba wakwa ndarĩ hau. Ate Jezebeli inyuĩrĩ mwĩna tiga ikuarĩ mwĩna arata athũngũ. Ĩni muthuri wakwa nĩ arĩ arata athũngũ aingĩ mũno. Nĩ mũcemanagia kĩrabu? Asa nĩ mwathiĩ golf club ndĩgua kĩrabu kĩa. Okay, matigwetete no ũguo kũragia kana nĩ marĩ wendo rĩ. Ono watua kurora ithako rĩrĩ ũkuona wendo mũno na Wangeci na Kĩgũnda. Tondũ aramũthambia magũrũ nĩ mathekaga nĩ gũtirĩ handũ ni na muthuri wakwa twaragia. Wĩna nginya bici. Tutiaragia ye nĩ waugaga nĩ atumia makira muthuri akaria. Kigo gwitũ ndũngĩona wendo ũcio no ngotwe na mbia. No kuona wendo wa Wangeci na Kĩgũnda. Tumaũndũ tũrĩ weta Jezebeli nĩ ũrerirĩria wendo wa Wangeci. Asa na corona time now. Kaba ũkũmwo. Asa kiu ti kĩrathi gĩakwa na hau nĩho njĩigĩte. Mwana waku arathomera kũ? Ti mwana nĩ mwanake. Rĩu nĩ mwanake. Nĩ arĩkĩtie gĩthomo? Nĩ athomete tondũ ena ngari yake tondũ nĩ athia kũgĩra kathoni na ngari. Mwanake wako nĩ kinyĩta irika rĩa kũhika. Kũhikania nĩ ũrĩa atangĩ tutirenda ahikie gathoni. Atĩrĩrĩ mwarimũ Stephen Ndego, maũndũ macio reke rĩu tũke kũrĩa tũrĩ. Heno tiganu iyo yarĩ thutha wa wĩyathi tondũ stage ũngĩrora nĩ mĩaka 10 ya wĩyathi no ngĩrona kũrĩa andĩkĩtwo in 70 mĩaka 70s na rĩu twerekeire gĩthurano. Conversation noyo ndĩrĩ yacenjia bũrũri ũndũ wacenjia reke tuge ma na mũndũ ũrĩa wageretie kũũcenjia hanini nĩ mũtigaire Mwai wa Kibaki. Ngwĩciria nĩ arehire ĩyo bottom up approach ya kuonania to nginya tũtingĩiganana gũtirĩ handũ ona ningĩenda gũtuĩka atĩ gĩtonga gĩa kũũra tarĩ angĩona gũkũ mena maũndũ manene bilionea na andũ niĩ ona ndirenda ũtonga ũcio mũingĩ ta mbeca tu cia gũthomithia ciana wega ndenda gũcitwara na kĩra gũkĩra mĩhaka tũgakĩra tũrĩ indo citũ kahora ũtarĩ na kĩ. Koguo andũ matirenda maũndũ maya manene andũ marenda o mbeca iria ingĩhota gwĩka atĩa. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora rĩ no wone atĩ kũrĩ andũ matarahota kũrĩa maita tiga marĩa metagwo matatũ kana merĩ ona nĩ gũturwo maraturwo nĩ magego. Ndũkaugĩre ta ũrĩa Queen waugire atĩ andũ nĩ ahũtwo matirĩ mũgate maheo keki. No nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ matirĩ macenjia ũhinga wa kanitha ũrĩ okuo. Ũngĩrora tarĩu kwĩ mũndũ augire atĩ Kenya tũrĩ a Cristiano abata mũno tuga tũrĩ a Cristiano mũno no warora corruption tũko tũrĩ igũrũ mũno harĩ mabũrũri mothe mathĩ tũko tũkĩrĩ njĩra kũrĩ igũrũ ũkarigwa atĩrĩrĩ nĩ hagũka atĩ tũthiaga kanitha na nĩ twendete Ngai na kĩ tugacoka tũgathiĩ tũkaiya mbeca iria cigĩtwo cia gũteithia mũingĩ ucio ona ndigwĩciria Ngai ona no ende gũkũigua ũĩ mũndũ ũthiaga kuga atĩ Ngai akumio ũgacoka ũgathiĩ kũiya kĩ indo cia mũingĩ. Warora maũndũ ta maya mangĩ makuga atĩ hena rika hena rĩu andũ arĩa marakiuga rĩu o mendaga ũthũngũ na angĩ mendaga makarora thĩ ya arĩa mendaga ũndũire nĩwona. Na nĩ ũkuona na twarĩa na ngĩkwĩra mũthenya ũrĩa ũngĩ atĩ ũkuona mũndũ ũreretwo na andũ tu atigũkiuga nĩ ũru mũndũ kũrĩa aumire. No ũkuona mũndũ wa gĩcagi ma aumĩte ũguo no tondũ nĩ agĩtũbeca agakwĩra niĩ ona ndoĩ Gĩkũyũ ukamera ndukigura kabuku gaka uthomage tureveta tutu uguo uigue murio ndio na utonya kuna thinema akakwira cha kuona nyamu irathie kwa mweri utige kudela mahidi ndidi gihoto horo waki nona wacoka rora maundu ma riu kwina maundu macio ma agenda riu ukarora uria airitu makirora go tundu muiru ni agia ihu nage na mwanake uyu wa stereotype kiri on stereotype
na mwanake na thina wa gwika ate no riu mwanake ni ahiranite ihu no ndaronwo kuronwo oria wikite ate handu akamariko make ate makihikani na no ni kuona hihi ni kuonania ati kuhirana kwa mahu ni tondu hihi hena ugu hari mirerere ti kwa itonga ona ti kwa thini tondu guku gwatuika ati gathoni akigia ihu ri ndakihirwo ihu ni kuma kuri mwanake wa itonga wa Njathetheri nake gathoni nake ndanarega kana hindi gutire na nginya njira cia kubanga uciari ni kuri tondu hendu njaragie muno ngauga ti kwenda kwao tondu aingi ti athomu no menye aingi oni maregete guthie clinic cia family planning ni hari statement tayo njugaga kigo ni kwari na family tagweto na kone agithungu niguo andu maigue akone ukiririkana ndoi hau guo ha family planning ni kuri handu hagwetetwo thiini wa ngahika ndenda uga yeah, you know, you can't blame those people. Most of them do not know how to read. They do not know A, E, I, O, U, and you see most of their mothers are refused to go for family planning clinics. Johera ndra haya. Ndukage na thina. Yeah. So ni agwetaga Jethebeli or family na nikiona na mwana omwe. Kugu we ni kubanga uciari. No kubanga uciari. Kana kwenda. No sorry obagi uciari uyu ri hindi iyo ri no ukorwo ndwari uria wa macindano maya mokite maingi na matawa na matu akoro ni guthi gutaro ukonio thiku ciaku ukonio thiku ciaku agaithitio uthungu we nawe no ciana ndina nyingi ona wanyono ndina tainyogu no urathi na mbere na kugia not really Joki ndakwira Joki ra represent riri mundu muthini no ni ena conscience ni okay tukiuga githungu tukaria na githungu ri yes ni wa guku thi but she's a bit ni mieke aimeto she's a bit woke okay no kindu kimwe ndirona hari uhoro uyu ni mwarimu ri ni ati ungigeria kurora ibuku riri riu na githomo weheretie narratives cia dynasty na hasra tondu just a theme andu kweyendia tondu no ngirora mwana nake wa hasra atonga ida ituika dynasty no ga ituika hasra ucire niguo twera andu aitu na muno ndeto cirario tuo gikuyu-ini muno na hihi no wega rikiaktwo na ni ati ngugi andika ibuku ekora conflict ya socialism na capitalism ati hau niho ibuku riake hihi riuraga itondu twauma kuma kuri capitalism no arageria kuhunjia socialism hau niho riuraga tuge no turi athomi no ni kurikana kuri hindi yo kwa na marxism marxist ideology yes Karl Marx urakiuga ati bururi uthiaga itonga cigathi cikaingiha ikahinyiriria thini atheni magokera muthenya umwe magaikia itonga nja ukagia na a level of equity unaona umuthi reke tuge burita China ri ni ugeretie kurumirira maundu macio ma communism ati ona kwako na itonga ciga nona no ningi andu magakorwo mena tumaisha twikite atia utiri ati mundu arahuta hau ha nawe ni guku urare ukathebea na kirio ngiru ndange ahutire kinya ndarona gwika atia ru maundu macio ni ngukurite no mumeho no ngirora mutongoria kwi mutongoria itakugweta wajandika gwete muno kuri mutongoria wana ruwira athini kuma tene na anaromirwo muno na kuri ru nona araingirio dynasty-ini unaona egio dynasty nake uria urari dynasty nake araikuruka hanini arauga atiriri rekeje kiate na nijo agenda no ya thini ru ni kirona takwitu sento tu nikuo twi maundu maya ma woku uguo arauga niku urona gikuyu kingi ni kirarumirira mundu ucio muno tondu ni kiraririkana makuka maoni marikana ona ugithi kwira andu akuru ru ni hotete kurehe andu ria mechere hindi ya mau makona maundu maria mereirwo na wiyathi matiaheirwo ru ningi maracoka marona atiriri mundu ria mechere ni akumahe maundu macio ri ndana mahe unaona ru ndacoka baranginyo ko ngahika ndenda ni ndiraona muno ni kurehe ona no ihuthiro ta campaign ya kurehe campaign icio cia hasara na andu tondu the narrative tudigirira narrative yo ona tungenda karugano kau no ko keho kinyo muthi niguo gutagire maundu maingi maitonga na thini ma kanitha
gwika ati mohoro wa maundu ma atumia na thuri macio mothe no mo meho mothe. Okay. Haha ri kigunda haha ri haya ona mukui arauga atiriri shaitani wa aimani nyarango amukoria haleluya nyarango na akinyiririo ihinda ri hakuhi no kigunda ha ngurumo arauga atiriri ati twakire thina hekaru ai thina ona ungĩendio ndururu ri ndaũgũra na kaĩ ndini gĩcagi gĩkĩ nĩ gatũgũrũkia ũtukũ mũthenya ũkai harambe ya kanitha ũrĩkũ wa mũbĩa na wa Maria mũtheru ũkai harambe ya kanitha ũrĩkũ wa bithi ĩrĩa ya gĩthoigoci ũkai harambe kanitha ũrĩkũ wa Anglikani wa Giriki wa Orthodoxi yani Orthodox wa Karinga na wa jeshi ya okofu wa dini ya maĩ maingĩ kai arĩ ithuĩ kĩara kĩa dini ciongania kũrĩa dini cionganio kũrĩa cionganio igaitwo gũkũ gwitũ na rĩu dini ya athĩni dini harambe na mahekaru macio mahuthagirwo muthenya o umwe tu kana ni biashara ĩngĩ ati ũngĩrora maũndũ makwa rĩ nginya mbunge ũkĩrwo harambe itigarano nacio no ngĩrora ona andũ arĩa makoretwo mũno ona atongoria a makanitha makauga aca nĩ kuga atĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya mwarimũ ngũgĩonete hĩndĩ ĩyo ĩtondũ ngĩrora thaa ici mbara nene koretwo ĩho nĩ mbeca gũtirĩ handũ hatarakwo kanitha ona nĩ mwarora ũkona atĩ hena andũ 50 kurako nyumba ya ihiga na maraikara cia nyeki kacia bao ukarigwo anageria gukiria ona korwo kwina thina ri nyanageria gukiria ona mari na thina-ini matige kuhuthirwo uria gutagirire muno tondu wa mbere ri njugire hakwa ni uria njitikitie ri ngai ni umwe koguo kureherwo ngai yanja wirwo ati no nginya uhoe ngai ino nigetha uthike naro ri ngwiciria hari ni mahitia na nikio ngoragwo ngiunga mukono andu ndigukiuga ati thai iria njuru no kuri kanitha karia ga thai na ki ati andu amarario wa marua o ti horo wa marua na ki ni kuhoya ngai wa kirinyaga nona ona wathi kuri agiko ni jaruo baruya mega yule mahoya kuma tene tondu ngai ru ciokite umuthi reke tuge ukristiano tugwete shararuku ukristiano umuthi ni githukumo githeri ndukario ni mundu ona dini ta ya Katholiki na niyo yatigĩtie rĩu ũrona andũ metagio mbeca ũkaigua mũndũ athithinire nĩarakwĩra atĩ aretio mbeca ũmũthĩ nĩ ciaki rũciũ nĩ mũndũ nĩakua nĩ mararuta akacia kĩama akaciaki aka nĩ maraka ũkarigwa rĩu nĩ ta biacara na muno nĩ ũkristo tukigwata kanitha imwe cia biacara cia andũ one muno rĩ nĩ hena dini ĩngĩ acio mogaga andũ arĩa magĩũka cia kwĩhĩka andũ itali cia ucio ukristiano kana ki maugaga mundu uria waka muthigiti for example ni mundu uria murathime na mbeca nuona riu muthini guti handu etagio mbeca cia gwaka muthigiti no ici urona ona nikurite mundu atutumagwo WhatsApp ina kuria kungi mundu gatiri ngai arakira magoro ndiguku matura twa makali magere Jehova macio oraigua na theni yake ni ndu takigunda ru andu aria acio nende kidi kuguti kundu kigunda atari gutiri kanitha kigunda kanitha-ini makambuni na ki mabiacara-ini atiriri takejuke kuriwe kio ati maine mari oana kigunda wa ngeci metikania magagearite kioi Jethebeli hena na ndugeri makaina ndetogo gukugosha Jesu gatoro mekanga muraina ate tatuine the gatoro mekangai Yesu thakame dakogo gakogosha mwathani akerotire Yesu aga Yesu mwana kwendiga omusaigu na isisa nekweba omrokosi baza enyamu agane marahitia onyaponya gwa kisa Yesu amukunyoswe twata belija Yesu yabukweswe ruri hani muramenya kana ni kurigwo kane muihenya-ini ria rune aure oraga bogu ni hari umundu anyitagwo ni kiria ni mabe ni jathiba ni kwaria na in tongues magucoka manyitwo ni roho
makirikia riu mahane ta manyitwo ni roho ndugere ambiririe gukuya rungi akihuraga hi nacio angi mamukurie na hinya muingi na gikeno gukinyokia okahora jerekeire homatuine na nenjoe nikakinya ngahuruke na ria theru niwega Ngai mutongoria nake Jesu ne mugate roho waku munyotokia he ndikahunda kana nyota nyamũ njũru na mĩrimũ ona thĩna itingĩnyita cionaga ngĩaka na mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Ngai. Rĩu thĩna ũrĩa wĩna karĩmi na arĩmi anyinyi ũcio nĩguo mũrakũmithia mũtirawenda hakuhĩ tũrageria kũmonia atĩrĩrĩ wafuata kanitha ĩno hau no ho ũngĩkũra tondũ rwĩmbo rũu ruga rĩrĩa Jesu akagĩra manage make amanage nĩ arĩa andũ arĩa anakũra nĩho rĩrĩa Jesu agacoka aiyĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie naguo magathakara manage make. Unaona manage turamera makũrũ wahonoka woka kanitha-inĩ ũkũrwo wagĩre ta njata ya kĩri hau nĩho ũkũragia ũcokera bana wa ihũra hau nĩho ũgũcokaga ũkoria atĩrĩrĩ thĩna wĩingĩhire andũ no kũhoya marahoya atĩ maume thĩna-inĩ na ngwĩciria mwambirika hau nĩho rĩu arĩ na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ andũ nĩmarecia mũno ũhoro wa kanitha tondũ handũ ha gũkorwo twĩna maindustry maingĩ rĩ twĩrĩte nĩgetha andũ mathũkũme tondũ no nginya ũrĩe thithino yaku ndũngĩthiĩ ũkome hau ũkahanjĩrwo yanga andũ atĩ rĩu ũreherwo kĩ mana kana ũhũrĩrwo kĩama tondũ tũikĩrie rĩ njoki nake rĩ anga no nanyu no mũraina kwĩmbũrwo nĩ rwanyu thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ kũrĩa andũ aingĩ methire tene na ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. Rĩu ti rwakwa nĩ rwa njoki handĩkĩtwo atĩrĩrĩ acoke athiĩ na mbere haha rero atĩ njoki rĩ e wiki aine kĩbungo gĩa kuonania atĩ muoroto no matu-inĩ ona rĩu maĩ nĩ marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya ũgima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ wathiĩ wabici ũkĩenda ũteithio ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru oigatonya gakwĩra DBC tondũ maĩ nĩ marũrũ. Inyuĩ mũtirĩ na mwĩhoko wa gũkũ thĩ? Tũtirĩ na mwĩhoko ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ o tiga na John ndũgacoke kũhe wĩra mũritũ ta ũyũ ũkareka kwaragia siasa. Tũcokererie kahinda tarĩ hara tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa ngerekano ngahika ndenda nĩ ithako rĩa ngerekano rĩa Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngũgĩ wa Mĩriĩ tũgĩikĩria kahinda tarĩ hara na njokerie ngatho profesa na ningĩ mũthuri mheshimiwa wa kũigua mwere na arĩ Caroline Noma twathomete ibuku rĩrĩ 2005 thĩinĩ wa redio ino tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Umuthi turaruga crispy chicken sandwich. Ikira nyama cia githuri kia nguku itare na mahindi thiini wa dishi, koti na thiagi, cumbe na firifiri, koti na mutu wa ngano, thutha ucio matumbi, ucoke ucihake coating ya bread crumbs. Cikie maguta-ini nginya cigie na rangi wa golden brown. Thondeka sandwich na njira ya kuiganirira nyama, lettuce, nyanya na cheese mugata-ini ugereirio thiini wa toaster. Blue Band tastes like mama's love.
gacĩrithia mũtũrĩre waku na insurance. Mũtũrĩre ndũgũcenjia, no gũkorwo na mĩambato na mĩikũrũko. Ũngĩremwo nĩ kũrĩhĩra insurance yaku marĩhi ma o mweri, ndũkamake. Aranĩria na kambuni ĩrĩa ĩkũheete ũtungata wa insurance nĩguo ũcenjie insurance yaku ĩkũre ĩrĩa ya kũrĩhĩrwo mbere. Ndũrabatara kũrĩhagĩra insurance yaku o mweri angĩkorwo kambuni ĩrĩa ĩkũheete ũtungata wa insurance nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũkũrĩhaga baida ĩrĩa kwagĩrĩire. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩguo kwagĩrĩra. Ni weriragiria kwigwatira mugunda mwena uyu wa Nakuru ndukoria ringi ni amu Lesedi Developers Limited tukureheire offer njega bacirira makiria ya mugunda 50 by 100 arigwa wideka 30 kuma haria Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mugunda utwakoya na bei bacirira makiria ya shilingi 299 kumagia 350 kwigwatira mweke ni ithi muno ni amu ndurafatara na gututumira SMS ya kigo Nakuru utume kuri 23934 orege ni SMS ya kigo Nakuru kuri 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda thirikara tuthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service icio ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Otanyi no wothe wa mwana wendagira mwana waku mawega nĩ ũrĩithagia meciria make na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra. Na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekage eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agwa. Nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ. Na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra, we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band, tastes like mama's love. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Erori Ainoro TV itawa Bilhamaina nini goinire wimboru wa mwana we na ithe ungenda wimboru rutike skiza tuni yaku uguthi thimu-ini yaku uhihinye *811*447# noririkane Inoro ni muci wanyu othe. tugicokereria nĩ ta tũrathiĩ tũgĩtirihaga na nĩ mokĩona tutio rumu no turamenya nini maũndũ marĩa mũreka no rĩrĩ ke ndũmĩre kiugo Miss Morgan tondũ kĩo andũ makĩũĩ nĩtugo na Tahidi High ao moshi na arĩa angĩ bao no rĩka Inspector Mwala na togũkũ ona nginya kũrĩa rũraya tũronire Smith akĩhũrwo rũhĩ harĩ mwana wa mũirĩtu ũrakũrora agakwĩrirĩria tondũ hena kairĩtu karĩa ngũcia nĩ gũkera ka 22 years Jomo Kenyatta University nwende ko publish book ni andĩkĩte nwende gũcia hau nĩ ngũcoka ngũhe mweke wa ũrĩa ũgũkĩmwĩra the process no rĩu harĩ mũndũ ũrakwĩrorera rĩu nĩ atuona na thaa ici akona ona nĩ Mrs Morgan no Miss ndũgathũkie nĩ Miss Morgan na hena andũ maroria ka he mũndũ bethani maroria andũ maroria ka mwena andũ nginya amwe maranjũria gũkũ directors yako makaja morie kana mena andũ kiu no mũcokie kana mũngerekano wega nĩ ngwĩtĩkĩra no rĩu harĩ andũ maruga kwambĩrĩria ingĩambĩrĩria atĩa tau ndaragia na arata kwa ateti atumia kama nĩ mũhĩtagia mũno kwa kwĩra airĩtu aya nini maũndũ marĩa mũgeragĩra mahenagia mwakũmera maũndũ ma manĩki maũndũ marĩa marĩ ciĩruru iria mũrigicagĩria nĩ meraga rĩu harĩ mũirĩtu ũrakwĩrorera kana mwanake nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere angĩambĩrĩria kwambĩrĩria nĩ kũringana na ũrĩa wambĩrĩria tondũ he mũndũ kwambĩrĩria
na audition aigue kuna maundu marathi na mbere athi agerie kana goka ukuona kana nigamenya mundu ngona niyo ikwa no ndari ya corona chance na nijikite gwo andu ingi muno na ria mari Tahidi High ngona we na talent no gutire mundu ararigwa kwambia ku ga muhe recommendation gauga gari na producer gamreterere he mwana ndironire na ena kiheo ta mugeria handu hanini au kage kuria so entity yako ikoro so totally different yes fame the Miss Morgan Citizen expectations ya mwingi rure hena difference igire na nyonete no generation ito ino iroka guthira neno irambia excuse me if you twekaga acting tado wa passion till to date tado he mathako twabio ogwo twekire maigi muno ginyo muthe tutire twariho no kuma ukenete tado no ekithako reu tado ni mainuka makenete tado your passion has made people happy wanyita no thaisi unaguthi tado ni daranaga masukuru okoria kenyone madagitari future doctors okona mwako mere kenyone wakili okona kuoko kumwe adothe ciana thaisi cida gutwika musicians actors tado fame ti passion ruma igerame ciana maga crack na yenya muno makona contract era almost even 1 million ndokariganiro ni mwana ena bia nyinge ni atweka famous do eko deal na fame no okona ru ni bia kuigira maundu mage daranywa njohi ni anywa rikari yake ritratwara ngari no we ni aratwara ngari maundu ni magarurukire kigo fame ni kuri management ni kwa muhia to dano na aingia nyuma kiaria ndituma na moini haha tago harikimani ukona ati gumo igoka igagutenjira ugicoka kuri realize ringi maundu ni mahitanire ni kuri honge ikoragwo ikiuga ati no agia na gumo ubati kugara njira iyo kwi makurufu makoragwo no ngirora muta Sauti Soul ni mari management no anyita mara turathio ti urauga but oinukete ne tondu ni uraroka wewira ndathondeka wira uyu muoka wira guku he mundu ra manage guo no for most actors management ikoragwo self individual niwe mwene ni kwiyenda ka tondu gutire na ni mauga thio kanengera mundu utaraebia bia ni gutukumenya uyu wa tadu arere kwere magire bia na matiorire kwere magire bia na makiura acting no acting eiki Miss Morgan doe no ikare tu onayo utari no ndungiureka yes wina self todo thikushi jigwa kaundu getagwo ati side hustle wendia makara wina ka mpesa ni urathomithia ni ura act wina matatu acting eiki tu nio uhano ndakuona like juge for me 90% ikoretwo ni acting that has hetirio na keke no niturakite handu igathie the fio ni tondu wa covid dere ya mbere ya digital that was translated to digital utire producer wadaga ku risk show yake toke move from here to there then covid nayo igicoka igiuka ni tweko migration exactly tuikara mucie you know because ado mesiragie na kiuria ke boaga muno ni kurio apart from acting what do you do nyati agiweka urorio ni your peers ado tu twacemania ni unawe no utani hota uthie na matatu hota uthie na matatu diko tanike alba tikurakio tondu ni akuonaga na ni akuona we haha ni akinya handu no kuoya matatu iyo na ndikionaga wasanii aingi uria mekiraga nguo yoko kigo ni yeye si yeye ni kirire ngofia ni yarehitha ni tondu dara ni aramu ku manage fame nikio ndirakwira fame ikana mathogora maingi muno ni ngadikoragwo na thina tondu ndiciragia ndi fame ndiciragia ndi muthungiro when we oyo guo nona so fame ni self discipline na ndukareke ustado mucio wingire hakiri kiongo atiriri tatwire itanoka kuri mwarimu utwire tukuri tairuga kana ithako riri kuria National Theatre andu marakire hate na ni nguhe tikiti
no rito iro wothe na ticket yaku iho ndukamake na ngaikara kũrĩa itegũthĩnania na arĩmi anyinyi rĩu nĩ mũthenya ũrĩkũ andũ mararĩha atĩa na ũcoke ũririkanie andũ thikũ nĩ irĩkũ? Okay, muthako uyu ukambĩrĩria 12 nĩyo Thursday. 12 nĩ kuga nĩ kiumia gĩkĩ ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ mweri kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũmũthĩ mweri 5 kiumia gĩkĩ gĩũkĩte ĩyo nĩ Thursday. Yes, ũmũthĩ mweri 6 thaa 5 cia mũthenya kwĩna ngerekano ya gĩthũngũ na thaa 1 hwaĩ-inĩ kwĩna ya gĩthũngũ Thursday ĩyo na Friday gĩthũngũ thaa 5 gĩthũngũ thaa 1 so thaa 5 na thaa 1 icio nĩ gĩthũngũ gĩkũyũ kĩroka rĩ? Gĩkũyũ nĩ gĩgakorwo Saturday thaa 9 14th ĩyo nĩ Saturday ya wiki ĩno ĩroka na thaa 1 okay thaa 9 that is Saturday. Yes, Saturday thaa 9 na thaa 1 nĩguo tugakorwo na gĩkũyũ. Sunday gũgakorwo na gĩthũngũ kwa gĩkũyũ no ĩmwe mũthenya ũcio na bado mũthenya wa Thursday wiki ĩyo ĩngĩ ya 26th hĩndĩ ĩyo hena gĩkũyũ tũna mĩthako igana ya gĩkũyũ? Twĩna mĩthako ĩtano sorry twĩna Saturday 3 p.m 7 p.m na twĩna Thursday ya 26th thaa 1 hwaĩ-inĩ na Friday thaa 1 hwaĩ-inĩ. Andũ mararĩha atĩa? Andũ mararĩha advance okorwo wĩna mbeca thaa ici kana before play ambĩrĩria nĩ 1,300 woka hau gate-inĩ ũkĩingĩra nĩ 1,600 na rĩu mwĩ ngurubu ya andũ 5 na mũrĩhe 6,000 mũrĩhe mbere kana mũthenya ũcio mũnyite ona mũthenya ũcio mũrĩ 5 nĩ mũkũrĩha 6,000 kwĩna capacity nene gũikara thĩ kwĩna nĩ kũndũ kwĩna itĩ nyingĩ? Capacity ya National Theatre nĩ 380 nĩ andũ aingĩ biũ. Ũngĩũka thutha mũndũ aikaraga kũ? Mwana igatagwo wega wa National Theatre o harĩa ũgũikara nĩ ũkuona stage na tugakorwo ona tũrĩ ingĩ ũguo ũraigua tũrĩ ingĩ na theatre inene ũguo twĩna microphones koguo ona mũndũ ũrĩa kũu thutha nĩ egũtũigua to speaker. Nĩkwendagio gĩa kũrĩa kana gĩa kũhũthĩra Kamau akang'athia arauga atĩrĩrĩ wende ndagĩikara oro ũguo nenda kwĩna kĩndũ arahũthĩra haha mwena nĩ harĩ ndakaga kwĩna ona igũrũ nĩ kũrĩ restaurant kũrĩa wĩ kũrĩa gwĩ kũrĩa igũrũ nĩ ukuona no nĩ kũrĩ itĩ cia igũrũ nĩ kũrĩ itĩ cia upstairs no ti wĩ mũkawa-inĩ okay nauga nĩ ithako rĩa ithaa na nuthu kana mathaa maigana? Nĩ mathaa merĩ okay mwarimu tugĩthiĩ tondũ ndakĩona ndiendaga thikũ ici kũhĩtia Njũra wa Gĩthĩnji nĩ okire rĩ harĩ mũndũ ũrenda ta mũirĩtu ũyũ ũroria we nĩ andĩkĩte ibuku no nĩwende gũpublish angĩambĩrĩria Jomo Kenyatta University maybe no ko tũkĩria thutha ũyũ no agĩrĩire gwĩka atĩa? Ngwĩciria passion nĩ ya bata tondũ rĩenda rĩhangĩria ũhoro ibuku rĩakwa rĩa marebetarĩ niĩ nĩ ngũcokeria mũndũ wĩtagwo Karanja wa Kolbe Press Limuru nĩ ngũmũgweta tondũ nĩ andirire mũno tondũ ndahũthĩrire mbeca ciakwa Cost atambia ta cigana ũguo? Rĩu nĩ gũkũdepend na pages na nĩ gũkũdepend na quality. Publisher reasonable. Reke tuge wĩna 50 utakwenda kĩrĩa mũno rĩ wĩna 50 rĩ wende tu risha volume tondũ rĩu hau nĩho hokaga. Tingimare PDF kana jerengedi. Nĩ kuba PDF to download ona ndina PDF kĩrĩa ya maremeta ma Gĩthũngũ. Amazon kanako? Amazon. Okay. No rĩu nĩ free. No ningĩ andũ kũgũra ningĩ Amazon Kenya tũtirĩ tũrakinya hau. Okay. Nĩ kĩo rona nĩ kũrathiĩ wega rĩu nĩ kũrona aini nĩ rona makĩambia gũthũkũma tũbeca na digital space no ĩrateithia ona inya ingĩ mathũkũmaga rĩu na digital wagĩa na YouTube yaku ũrĩa andũ marawatch ona ũrĩ kuona mũndũ agĩa na kĩndũ ta milioni 10 ukamenya nĩ ngĩrĩa tũbeca tondũ YouTube nĩ kũmũrĩha kana hits cia social media ũguo rĩu digital space nĩ ĩraneka koguo nĩ kũrokĩra no ningĩ tũtirĩ tũrakinya ha kũgũraga mabuku digital atĩ ũndũ ũngĩthũkũma mbeca reading cash itũ nĩ very poor nĩ poor ũrĩa ũkĩragwo atĩ ũngĩenda kũhitha mbeca rĩ iga hau ũguo ĩta mwanake waheirwo inheritance ya kĩrũ ũthomage Bible yaku agĩthiĩ mũico ũhoro kĩrĩa ndikĩ ũtarĩ wanegera kĩrũ nĩ ũhingũrĩte Bible yaku nĩ ũthomete Bible tondũ hau nĩho ũtonga wake waigĩtwo. Tũgĩthiĩ gũtĩrĩha wĩ handũ hihi ũngĩahutĩria andũ o hanini ingĩenda kũhutĩria point ĩrĩa ũririe ya ũrĩa tũngĩra airĩtu arĩa maraingĩra industry. Hena mũirĩtu wa kuona nenda gũtuĩka star
maundu marĩkũ ma mũtamera maundu marĩa tũtameraga nĩ atĩ gũkũ nja kwĩ andũ mahũngũ makoragwo magwetereirio na mahũngũ nĩ awaihũra aya ndukahenio metagwo mang'ani tondũ ona waingĩra box yao okorwo ndũrĩ na talent wĩra ũcio na makũhe makĩhenagia andũ atĩ rĩu nĩ ndĩkũheaga ibindi biũ ndukahenio ũgũcoka gĩcagi no rĩrĩ ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩ ona wetĩkĩra wĩingĩre mũtego-inĩ wao okorwo nĩ megũkũhe wĩra ũcio ndũkũhota kũiga wĩra ũcio okorwo ndũrĩ na talent na ndũrĩ na skill nĩ ũkũhũthĩka mũno ũkũhũthĩka mũno koguo we wĩyake we wika we wĩyake tawe wĩtĩkie menya wĩra waku get your skills arafu we equipped na skills icio rĩ thiĩ wĩtie wĩra ndũgetĩkĩre kũingĩra mũtego-inĩ wa mũndũ harĩ kiugo kĩa mũico kũrĩ ciana citũ iria irakĩenda tũgĩthiĩ gũtiria ndĩrenda kuga o tũhe tutana mention ũhoro wa shoes nĩ twĩkĩrĩte space ya thikũ ithatũ 11 am for university students rĩu tacio marĩ hau university ya Nairobi traveling theatre exactly niguo moke mone na tũramarĩhia 500 be reasonable even now nĩ kũrĩ ma faculty maingĩ ma drama acting let them come and watch nĩ mũmaheaga opportunity rĩu tarĩa nĩ ngũririkana kwena Kenyatta University traveling theatre nĩ mũjeraga gatagatĩ yes tondũ ũngĩrora tarĩu nĩ wamenya nĩ acting na twĩna ensemble ya dancers arĩa maraheana rũgano rũrũ onao aingĩ nĩ Kenyatta University yes so yes nĩ tũramahe opportunity angĩ tũgĩthoma nĩguo ndakwĩra ndona ta tũgĩthoma okorwo kũhĩtia ndĩrahĩtia nĩ taunda mabuku marĩa marekwo rĩ nĩ mũracerera ciana kana kwĩna andũ angĩ mareka ũguo ngũrika tũgĩthoma kwarĩ macetani ũguo nĩ watene na kĩrao kĩsima cia ngingi njĩra we nĩwe warĩ kuo hĩndĩ wathoma thutha-inĩ ekuo mũrĩri karĩa ngobo-inĩ kwĩna ikundi ta icio irathiĩ gũteithĩrĩria ciana nĩ ũndũ wa literature kwĩ ikundi ti ĩmwe kana erĩ nyingĩ mandilaga na ũhoro ũcio traveling theatre kũmatwarĩra macukuru-inĩ thengiũ mũno twacokia ngatho thengiũ mũno Veronica Waceke actress na ningĩ Angel Nyawĩra wa waro ingĩ is an actress na ningĩ Stephen Degwa nĩ writer na agĩthomithia kũrĩa University ya USIU na nĩ mwandĩki twacokia ngatho gĩkĩ kiuma kĩa njenga na ndaikara na ngwĩhoka nguga atĩ ngahika ndenda ona noguo nguga ngahika ndenda thĩinĩ wa kĩmo nĩ ithako rĩa ngerekano Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngũgĩ wa Mĩriĩ na kaũndũ karĩa tũgũthomete harĩa mũico nĩ waiguĩra harĩrwo atĩ ithako rĩrĩ nĩ njĩra ĩmwe ya mũciĩ wa mũingĩ mũgĩ kamĩrĩthũ kũgeria gũkũria rũthiomi rũmwe rwa bũrũri na njĩra ya kwandĩka kĩrĩra naruo nĩ kiugo kĩega mabuku maya nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ hitũ rĩkĩgeria gũthoma tũgĩthondeke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na ti atĩ nĩ ndiendendia atĩ class war aca ithuĩ nĩ ibuku nĩ gĩcicio kĩa maũndũ ũrĩa makĩhana Njoroge wa Gĩthĩnji karibu sana asante sana mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kuga atĩ ndathikĩrĩria he handũ Miss Morgan atarĩria ũhoro ũcio wa atĩ andũ mamenye discipline nĩwe mũndũ kĩũmbe ti kwĩrwo atĩ andũ arĩa makoragwo famous kana andũ arĩa makoragwo atĩ marutaga wĩra mbere ya kamera discipline is individual, it's not collective. Kana ona angone amwe ni maranywa kana arĩa angĩ ni maraingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia ti andũ othe na ti wa sani mareka ũguo ni wewe mwenyewe wika ndaigua horo cio wandeithia muno na ndakena muno ndathoma kaũndũ kanene muno kuma kũrĩ we nacio na timu muma nayo no ndathoma maũndũ maingĩ muno ndaririkana ũrĩa twagĩthomaga literature na it was a very good engagement ngũikarĩte o hangĩthikĩrĩria na ngĩkwendera weekend njega nacio muma nao othe magĩe na weekend njega na Ngai wa muoyo mũrathime na niĩ twacokia ngatho nĩ njũ no mũrĩgĩũka mũthenya ũngĩ na nĩ njũ ya Gĩthĩnji kwĩna tigiti ya Gĩthĩnji no muka gũkũ mũcoke mwako tuima na tuikare kũrĩa aya maretwo atĩa uma na thutie gwĩtagwo atĩa kĩgũnda ithuĩ tũkũra gũikara gwa kĩgũnda Njoroge he thĩna wa gũikara gwa kĩgũnda I have no problem ona ndero njikare harĩa mũrango-inĩ bata nĩ ndĩrĩ tondũ nĩngũigua ĩnĩ thengi mũno twacoke mũno nawe kũrĩa Inoro mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya tabarĩra itũ ya Kĩng'ang'a na muthenya wa Monday ningĩ tũgakorwo ha tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ thutha wa Gĩthĩnji na Kamau kuma thaa 3 nginya thaa 5 mũgĩe na weekend njega na toguo twakĩrwo tũkĩmenyerere thengi mũno Gĩthĩnji mwaro nĩ wako nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Waihũra mwĩna timu ĩmwe